thiini wa mutambo ni ngatho cia mwanya muno makiria ni kunyitanira na ithui na gugithura ceceni ino ya Kameme TV nigetha tukiara haukage nawe orucini nie mwari wangethe tonda ikwira ikereka riri koragwo nigetha mundu ugwitwo maina kihumo nake kuhota gukorwo agikithumuro hanini na gukorwo agigitamburukia maguru nigetha tucokererie nake tunyitanire thiini wa ikereka riri riukite ikereka ria Kayu Ka Ruriri. Of course tukire bururi-ini witu wa Kenya twakimenya maria mahiuhitie ciende muno makiria ni megie kindu gigwitwo finance bill kana maundu megie magoti maria maigi kihiri tuigireiro na of course twagikiona he magoti maragibanga gukorwo magikieherio no ni tugukirora matari atia maria mareherio ni muhihi matuhutitie muno makiria and what does this mean hari economy itu tondu magoti ririkana nimo maragitanyite gukorwo megecunje kinene kuria thirikari igukorwo igikiruta besha cia gukirana maundu maigi na otethio no kihiuhitie ciende muno makiria kuguo maundu marathi na mbere magigitwaranaga na ruwa bunge na magakioneka ni andu me handu haceke. In fact ni njo kihumo ni ukihutia maundu maya agikorwo he andu me handu haceke thaici ni andu megwitwo abunge. It is a tough day kana tough days in office. Anyway ndikimunegeria mwaro nigetha thi na mbere na gututirithia twina ageni tumakirikitie gwikinya twina wakiri gicuke wa rifathi na ni turi na muthotharu wa maundu ma kiuteti Kimani wa Mwangi tumenye kiwatho how does this look like na hakinya ni kurogota besha uikaratia tondu no nginya thirikari githi na mbere na kuran maundu kuguo njitikiria negeri mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro ni ndithiete haraya cihanda tha igiri no ndicokereria niguo tugithie na mbere na gutereta no ko ihinda riri ngukuri na njira ya gitio ndukai kunyegenyora mutambo negerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro ikereka-ini ria Kayu Ka Ruriri ngathi na mbere na gukwendithĩria wiroreri mwega. Oh yeah, thank you. Gatho cia mwanya thengi muno makirishe wono ni mwari wa ngethe. Ye kuma kuri account ya Mwiruti. Iria irutagwo Mwiruti ya Kiambu niwe mwihoko mwena ucio niwe turugamireire mwena ucio. Goko ni tukiutindike turute wira twaranirie haha thaici niho turoiga mugambo wa Wanjiku no nginya uiguike. Goko ni kumwe gwa kuria wanagirira ukaiguika ukahena mawoni maku tukamekirira kana tukamateterithia makiria na tukamekira hinya ni tondu ni tuwe ati we niwe wina hinya gukira aria tutwarite thiini wa bunge kuro mena hinya niyo mangitwaraga mukaga magatuha magatuthaitha muno magathiururuka magatuthaitha magatukuira ciana magatuthambiria indo magatukuira tahira mai nigetha tumatware thiini wa nyumba iria iciriro koguo ni atetiga niwe mubunge waku ndangire kou umuthe ndiragwa guo ni tondu ni muthenya wa bata muno makiria na abunge aitu niyo magukorwo magituoha kana magituhora kamba iria ingituhura kana igutunyamaria kwa hinda ria mwaka umwe mena giikaro kuria thingire wa iregi ndiamenyore guguthie no nikio twiha nigetha tukiaranirie na tugane kwenda na tigo getua cira orige twina wakiri gicuke wa rivathi organizing secretary kuria kwa Kenya na no muteti tukorwo tukiaria maundu megie uteti na maundu megie finance bill na njira ndaya umuthe gitemanio kuria thiini wa bunge ya bururi twina Kimani wa Mwangi kuma kuria mwena wa moro ni guciarwo na gukurira Nairobi ni gwetha wira na gutongoria bururi twarie cigie utongoria umuthe ni turacigirira metha-ini uria itari na no tukwaria cigie uteti wa kirima ni tondu kuratuika nikio gitumi kimwe gia kiria giatuma PG kirirwo muno ni tondu kwina nditimurano cia utongoria. Karibuni sana. Wakirire Kenya njie nawe na nigetha ugithie mwiroreri no gitwire maundu makoretwo maikarite atia. Bana Kihumo ndakena muno ni gutungana nawe rucini rwa muthi. Thank you.
na gutungana na my friend mundu gwitwo Kimani wa Mwangi nigetha twariririe na turunge igiri nyambe ndimucokerie ngatho Taxation ni kuhothaga mathaa na indo cianyu nigetha maundu ma bururi makariririo ithuĩ aria tukoretwo turi akura kũ thiini wa bururi ni tuĩ utiganu wa bururi kuria media koragwo hinyiriirio ikigirio rute wira wao na wiyathi tondu undu ungiumeithia na kuhigia andu ni itemi nene muno makiria tondu andu mena umenyo makoragwo mena matharaita mega muno makurungaga atongoria ao riria meiti-ini na koguo ni kaundu kega muno mukoragwo mugika ngiuga gwitu gutie na uru uria kuhana no uria bururi uria ungi kuhana turaigua kwina magoti turaigua kwina kureko demonstrations kuria bunge tukaigua bunge no maraka no ithuĩ turoiga bururi andu mathi na mbere na kwaria na kuhinyiriria thirikari tondu icio ni ndungata citu iria twaheire ite na koguo gutire hindi ndungata iria yakira mumiathi ungiona ndungata igikira mumiathi ni kubutwo wikaga atia ivutagwo na mumiathi ndagio ni kuigua guoya koguo ni ndirakena muno ndira nguona andu makiaria no rume kuria maundu ma bururi wao na ni marateithĩrĩrio muno ni media na koguo thengio muno ni njui no tuguthi na mbere na kwaria kabisa tekio no wega muno makiria hau wakiri ni hangeni yake wani ati andu aya tondu matwituyagirwo ni ndungata citu tiganirie ndamĩcoborire ngĩthikiuga ndongorio nĩ ng'ania angĩrĩ kũrĩa mũciĩ nĩ matũtĩe kwĩrwo atĩa thikari acio tatu ningĩ gũtina ũrumbo na maina ngatho nyingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya ga gũka twaranĩrie nĩkĩo tugaga Kameme rotũra nĩguo ĩkirĩtage opportunity ta ici nyingĩ cia rũrĩrĩ kũhota gũcokanĩrĩra na kwaria kiugaga kwaria ni kwendana ti gutua cira na andu eri matingitwarana mataiguithanitie no na riria tuguka kwaria ngina iria itwigie twita ruriri rwa Gikuyu na tukaria na rũthiomi mundu akuigua ni wega niguo na maitu ucio wi hau gicagi utangihotire gwithomera mbiri ino tukahota kumwira maundu mangi atangirwo ni ateti no na tukahota kumuonia maundu na njira ingi ataronetio aturanira mionere o yothe akahota gutua itua riega koguo Kameme rotura na ngatho nyingi yes wega muno makiria na otogu akiuga ni kiria gitumite tuke haha nigetha tukaria ndeto ta uria itariĩ na tutiutuagira mundu itua ta riu kwina mururungano kuria thiini wa bunge Kimani ni wiguite njiguite eretwo occupy the parliament na no wega tondu ni kihoto kia andu ni kihoto kia andu kururungana na githungu itagwo picketing ni kindu gitikiritio ni katiba iheanite condition igiri ndugakorwo we armed na ndugakorwo we violent no korwo we peaceful weka uguo bona wakiri ngwĩcia ndinahetia no witikiritio ni katiba gwika atia kururungana peacefully without being violent kiri kundu mundu atakuhagiriria bunge ti gwithi gwikia ninge utongoria karama aca you see tiga ne andu makoragwo ne bunge mangikorwo na kindu tungita entitlement gutire sacred ati kundu sacred kwiritwo ndungirurungana ni watho ni ukiugaga ningi ni wega ukire thigari ni mukururungana na muguthie ko niguo makimuhe guidance na makimuhe ngina protection na kaingĩ rĩu thigari nĩ ũkoraga nĩ iregire kũmwĩtĩkĩria rĩngĩ mũthiĩ mũkarũrũngane ta nja mbunge-inĩ as a result of which nĩ ũgũkora rĩu rĩngĩ mũgĩikĩrio tear gas mũkĩrwo mũtirĩ na right ya gwĩka atĩa ya kũrũrũngana kũu but in actual sense nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrie nĩ katiba na andũ othe mena kĩhoto gĩa gũthiĩ kũrũrũngana gũthing'ĩrĩria ambunge nĩguo mahote kũhingia wendu wa mũingĩ reke tuge atĩrĩrĩ tiga nĩ maũndũ andũ makĩrekereria maũndũ maikare ũrĩa matagĩrĩirwo hinya wothe wĩna mbunge ũheanĩtwo nĩ mũingĩ nĩkĩo wakiri arauga mũingĩ nĩguo wandĩkaga ambunge tondũ katiba kĩbungo kĩa mbere yugaga hinya wothe nĩ wa andũ na no mau exercise directly kana no mau exercise
no mao delegate through kuria bunge kana kuria andu angi through representation na maundu ta macio. Koguo wakiri uguo twira ati andu aya ni aruti wira itu ni ndungata citu ithuĩ ama andĩki na anene ao. That is how it should be. Atĩ andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo me ndungata citũ, na tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi-rĩ, andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo their interest nĩ our interest, na matiagĩrĩirwo gũthiĩ mbunge gũtwara interest ingĩ, tondũ nĩ ithuĩ twamatũmire kuma gĩke atĩa. Tũngĩikara thĩ twĩ ta Kenyans tuge finance bill ĩno ti njega na ndĩratũteithia, matirĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ kũmĩhetũkia. And I think it is right time twagĩrĩirwo kũrora ngina clauses cia kũrikola mbunge, tondũ katiba nĩ yaugire no tũrikol mũmbunge, no ndĩaugire how ndĩheanire ũrĩa tũngĩmũrikol. Rĩu ambunge nĩo matigĩirwo riwe ya gũthondeka mawatho ma kũmarikol, magĩthiĩ gwĩkĩra mawatho tũtangĩhota kũhingia, tondũ rĩrĩa wĩrirwo wethe signature cia 50+1 % ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũikia kura rĩ, ũguo nĩ kuga ta gwitũ Moro no thire gwetha kura cia andũ matanyihĩire 36 signature. Ta njĩra we signature 36 ona ũngĩcikua atĩa? You see, process hiyo yamba ya kuonia no nginya wambe ũkorwo we institution nĩguo ũhote nginya kũmĩka. Ningĩ wĩrwo atĩ ndũngĩme institute ũtarĩ tũrakinyanga mwaka wa gatatũ, although igoti 2017 majaji matatu nĩ maikarire thĩ na makĩnyihanyihia maũndũ maya. I think it is good twanjie kũrora mabũrũri marĩa mangĩ mekaga atĩa kũrikol, especially developed nations cirikoraga mbunge under what conditions. Nĩ tũgũbatara kũgĩa na debate ĩno handũ ha gũtindaga tũgĩetha namba kũmahũrĩra thimũ rĩ. I think we need to have a debate. Na tuge mũndũ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwandĩkĩte rĩ, twĩna right ya gũkũrikol, na ndwagĩrĩirwo gũtũritũhĩria gũkũrikol tondũ tiwe mũnene nĩ ithuĩ anene. Nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũ-agree the terms and conditions under which tũgũkũrikol, and then we should make it fair but very doable. Tikio nĩ wega tũrĩrwo hau wakiri o hau tũrokĩra na mũthuri wetwo Kĩmani no njamba njĩthĩ Eriwa nĩ oruto acio nĩo mena thakame ĩrĩa rĩu briefly maybe tukĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma finance bill na kĩ ona tukĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ gũthiĩ kũ-occupy kũrĩa mbunge kũrĩ na PG ĩtanĩtwo nĩ tondũ president nake nĩ arenda kũheana mwerekera, na rĩu haha rĩ nĩ wakĩra mũmbunge nĩ ndungata nake rĩ akũbalance atĩa, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũkũrika last time merirwo nginya TV-inĩ president ndona ndabucagia nĩ ndiramũrora mũno nyone no ũkũgũithia mena gĩikaro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mena gĩikaro bwana Kĩhumo, na ta niĩ ta wakiri nĩ ndĩraigua kĩeha kĩnene mũno, nĩ njigua kĩeha kĩnene mũno rĩrĩa ngũigua mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ egwĩta andũ megwĩtwa mbunge parliamentary group marĩrĩrie maũndũ marĩa megũthiĩ kwarĩrĩrio mbunge. O rĩrĩa tũĩ wĩra wa keti ũcio nĩ wa executive, nĩ wa kũhingia ũrĩa mbunge yatua. Angĩkorwo nĩ arera mbunge ĩthiĩ kahĩtũkie maũndũ marĩa arenda gwĩka rĩ, ĩyo ĩtagwo dictatorship na nĩ kũingĩrĩra wĩra wa mbunge, tondũ nĩ kũririkana bwana Kĩhumo wĩra wa thirikari nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwarie, nĩ mũgayane wega, ũkerwo kwĩna executive ĩrĩa tongoragio nĩ rais, no ũcio wĩra wake nĩ gũkorwo agĩka maũndũ ma development, na nĩkĩo aheagwo andũ megwĩtwo ma-minister na mawaziri, na wĩra naguo wa mbunge uo mwenyewe nĩ wa kũmũceka ũrĩa areka, kana nĩ ararĩa mbeca cia mũingĩ, oversight, kũmũrora tu kũmũceka. Koguo rĩrĩa ũkuona wacimani magĩikara thĩ na mũndũ ũrĩa ararora, ũkamenyaga indo ciaku cia hatarĩ-inĩ. Na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ atĩ indo cia thirikari cia hatarĩ-inĩ, na nĩkĩo ũrona kwĩna mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca, tondũ akorwo nĩ mawaziri nĩ matumire ndũgũ na andũ megwĩtwo mbunge. Koguo ona marĩa kanyamu matirĩ mũndũ ũmoragia. Koguo nĩkĩo kuona rĩu Wanjikũ aroimĩra akĩyarĩrĩria we mwenyewe. Na ũcio nĩ mũtino nyamũ ĩgwĩtwo parliamentary group, tondũ kũndũ democracy ĩrĩa njega gũtirĩ kũndũ gũikaragwo thĩ gũkarĩrĩrio. Mũndũ rĩu ta rais agĩrĩirwo nĩ gũthiaga mbunge akariboti harĩa akinyĩte, nĩgetha akarutwo mahĩtia nĩ andũ megwĩtwo mbunge handũ ha Wanjikũ,
nowe niehereire kaundu kau riu we etuaga no wa guikara kuria State House na wabici yake etanage agikaga maundu atari mundu uramuria koguo ni kamutino kanene muno makiria ngiona kahana uguo na ngona indo cia thirikari ihandu horu na nikio rona Wanjiku riu ni gukira arokira we mwenyewe erwirire tondu mundu uria agitumire ri ndareka atia ndaramurwirira na koguo nä ngå rigwo må no gä tå mi kä rä a kä ngä tå ma må tongoria wa bå rå ri akorwo na interest nene må no na mbunge å rä a no kå ratuga kwä na nditibå gatagatĩ gake andå arä a manyitaga mbaru na arä a manyitaga mbaru deputy president mehitä te atä nä mekå mä gũithia very good hau nä ho tå rä nä kä kä ngä tå ma etigä re gũithio akorwo ndä rerwo nä andå nä kä gä ena interest nä interest rä kå enayo thä inä wa finance bill ta rais uririkane biru ndirathondekwo ni undu wa rais irathondekwo ni undu wa akenya aria meki aria aingi koguo riu hau niho tukuona niko tugana githungu I smell a rat he kaundu ndirenda kuona ndirona ta gatari kega na koguo nikio urona riu agithie amacokaniririe amere ta mwaka uthirite ati nie ngona kamwe kanyu gagikatia na ni ukuona bwana kihumo gikirio kura kamera ta ici cianyu gukorwo cimurikite ajumbe ati nginya hakui guthoma ngoro ati ciugo iria gukorwo akiruta ni iramenyeka uregire kate ureiroiga iyo ucio ti mutigo mwega na ni agirio ni kumenya ati bururi ti wa mundu umwe kana wa andu eri ni wa andu othe na ni no njokerie ngatho andu acio megwitwo marathie demonstrations kuria bunge ku occupy nigetha matigirire mahimize Wanjiku wendi wake ni urahinga Kim turiro hau ni ukuririkana uhuriye letana ria president ria go no rito munene muno makiria na thoici ni rirekirwo hinya muno tondu finance bill no ni roretwo na njira njarie muno guoka ni mitu ni gutuiro ni gutua matua ni tondu kuratuika utongoria naguo ri no ugayukanite na kwaya gukorwo ningi no ni kuoneka ta president etari na hinya muno agikorwo andu aria of which if it is true ati andu aria manyitaga mbaru deputy president maruga iyo matikumenyita mbaru right woni wakwa ni ngurani hanini na wakili na njira ino interest ya president hari finance bill ni nene muno tando finance bill ino niwe kumutaithia you see thirikari yothe ni ya president na finance bill ino niwe kumutaithia kurogota mbeca cia commit budget yake ya mwaka wa 2024-2025 gatagati ka ihinda riri ngina mweri wa gatandatu mwaka uyu ungiukite ri mbeca iria cirabatara kurogotwo imwe ciacio cikurogotwo through finance bill ino tando ndungirogota mbeca gutari watho ura support urogoti wa mbeca iriku finance bill wira wayo ni gu create watho kana guthondeka watho uri gukuhotithia kurogota mbeca iria urenda kurogota na njira nguhi ndungihota gwitia andu AHL kana affordable housing levy gutari watho uri ura ku guide ukurogota mbeca icio na njira iriku ndungihota gu collect ino mareta motor vehicle circulation tax kuratuika ni reketio recommendations iria iratuika te body bunge mothe no ndungihota gu correct mbeca icio utathondekete watho uria ukukwatha mbeca icio irarogotwo no cikurogotwo na njira iriku ciarogotwo iguthie ku na wira wacio ni uriku kuguo finance bill ino niwe ikagate ithondeka mawatho macio mothe kuguo ni abata muno kuri we na abunge makoragwo magiserve ona maki oversightaga ona angikorwo wira wa munene ni ku oversight executive abunge ni wega kuga ati macaguragwo na ciama iria ciatumire ku form executive agenda ya Kenya Kwanza iria metaga better bottom up economic transformation agenda kana iria metaga the plan maikarite thina makamithondeka na igituika niyo manifesto ya Kenya Kwanza coalition abunge ario othe macaguritwo na Kenya Kwanza coalition no tumete ni part and parcel ya manifesto ya kiama kiao maundu maria maugire magekira Kenya othe maturaniirwo ha tando niyo members of a coalition hiyo that means urogoti wa mbeca na uhuthiri wa mbeca ni party imwe yao ya gutigirira thirikari ni yahota kuona mbia cia Quran na kuhingia manifesto yao but at the same time
mbeca ciarogotwo nĩ wĩra wao wa oversight thirikari na gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na kũrĩ mohetwo nĩ manifesto ĩno tondũ igua ta wanjĩra nĩ mohetwo nĩ ori. Yes. Nĩ tondũ nĩ kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo na mendirie me hamwe na president rĩ. What if mone tarĩ kĩoneki kĩrĩa tũrarũmĩrĩra rĩ nĩ tondũ for 2 years magĩthi mone nĩ ta kwagĩrĩire na gũcenjia no kwario kwaragio no tiguo maũndũ marekĩka. You see, the reason gũkoragwo na mĩcemanio teo ĩtagwo PG, the reason gũkoragwo na mbunge na cikaro cia mbunge, tondũ mbunge wĩra wao nĩ gũcira, nĩ kũ-discuss maũndũ ta marĩkũ. Atĩ thirikari, mũngĩkorwo mwĩ party ya thirikari, na manifesto ya thirikari na kĩama kĩanyu nĩ ĩmwe, tondũ nĩ inyuĩ mwagĩcindire na mũgĩthondeka thirikari, ti kĩhoto gũka kũ-sabotage thirikari, kũrogota mbeca nĩ ũndũ wa ngũrani cia mĩethanĩre. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ gũ-suggest proposals na amendments. Right? Mũgehe mũnene handũ haha rĩ, no twende mũno gũgũ-support you correct mbia, no andũ twacoka gĩcagi maratũria igoti rĩtirĩ kwete rĩrĩ eheriai. Right? Tondũ thirikari nĩ ĩrĩ every ministry nĩ ĩrĩ andũ arĩa twĩtaga neo carriers a institutional memory, andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu mena expertise technical ya atĩ nĩ mekũhota tondũ you see budget proposal kana budget planning process ĩkoragwo a whole year process. Na yanjagia na ministries cigĩthondeka budget ciao ciothe ikanyitithanio nĩ treasury ĩgatwarĩra finance committee ĩkarora nĩguo ĩgathondeka finance bill, arabu rĩu nĩ gũkĩrĩ na committee ya mbunge ĩrĩa ĩgĩtwaragĩrwo nacio proposal icio cia tũciĩtaga BPS, budget proposal statement, nĩguo cigagĩcokanĩrĩrio ikarehwo mbunge. It's a whole year process in a stages nyingĩ through the 4 quarters. But kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ kũmenya atĩ thirikari ndĩngĩrun ĩtarĩ na budget, na thirikari ndĩngĩrun budget ĩtarĩ na finance bill, na finance bill ĩno no nginya ĩtuĩke ĩhetũkio nĩ ambunge, na ambunge mena right after that ya ku-oversight thirikari na gũtigĩrĩra ĩna wĩigĩrĩrĩku. Koguo mena role ya gũ-play ya kũhetũkia finance bill, ya kũrecommenda mawoni ma Akenya othe maturanĩrwo ho ĩtuĩke amended ĩhetũkio nĩguo thirikari ĩhota gwĩka atĩa kũrogota mbia. Wĩra wao ũrĩa tũngĩmera rĩ nĩ kũ-arbitrate kana kũrũgama gatagatĩ ka thirikari na Akenya, nĩ moĩ thirikari ĩbataire mbia cigana, nĩ moĩ Akenya ũrĩa cost of living ĩhana, nĩguo matigĩrĩre tũtinahinywo mũno, no nayo thirikari nĩ ĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Yes. Thank you. Tugikira ndetoro iyo ya gatagatĩ ka ũrĩa ambunge magĩrĩirwo ku balance gatagatĩ ka president na mũingĩ wakiri tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcirwo na no ikie mũwa waku. Nĩgetha twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno twĩnayo ndereti ĩno ĩgiĩ watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill. Thaa ici nĩ mbiro ĩtanathiĩ gũtuĩka watho nĩ tondũ yarĩkia kũhĩtũkio harĩa kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo kĩhũrĩirwo kura na gĩkahĩtũka nĩ atĩ ona tũngĩnegena tũthiĩ mĩtĩ igũrũ ũkorwo tũgĩruta wĩra mana. Okay, ndĩna mbeca na iria gũkorwo kũnengeretwo kĩrĩkĩrĩka rĩrĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 account nĩ mwandĩke mwake 99 wĩhotane itha ngiri igana rĩmwe ngiri magana matatũ kana bonus ya ngiri ikũmi nĩ paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke mwake 99 nĩ atĩ tũkĩrĩkĩrĩka rĩrĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengere ciringi ngiri magana matatũ ngiri igana rĩmwe kana bonus ya ngiri ikũmi tamerithĩtie wĩra ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda geria mũnyaka waku wa kwĩhotanĩra. Wakiri ambunge makuhota gũ-strike the balance atĩ gatagatĩ ka president ũrĩa nĩwe party leader wa kĩama kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo na gatagatĩ ka Wanjikũ ũrĩa nĩwe wamathurire akĩmatwara thĩinĩ wa mbunge. Nĩ kũringana last time nĩ magĩthiĩ gũteta toguo Kimani aroiga magĩteta kwĩ president makĩra president ground ti njega makĩrwo tigai na ground. Bwana Kĩhumo reke njuge na gĩtĩo kĩnene he my brother ajumbe hatirĩ kĩndũ mekũbatara ku balance tondũ hatirĩ na nganja wĩra wa ũrĩa ũtari. Wĩra wa njumbe nĩ gũceka president na nĩ wega kuga bũrũri ti wa mũndũ ũmwe wĩtagwo president.
bururi-inĩ wa andũ othe onawe na niĩ na Kimani twĩna interest ya ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩagĩra koguo ndũngĩikara handũ uge atĩ nowe tu maũndũ no magĩrire tu o rĩrĩa president arĩ ikara hau atena interest na nĩkĩo bũrũri wĩragwo wathagwo nĩ institutions manager mwega arekagĩrĩria institutions irute wĩra tarĩu ona gũkũ kwanyu kwa media ũngĩtuĩka kĩhumo mũnene waku arĩikaraga thutha waku agũkunyakunyaga akiũraga ũrĩa ũkũria ciũria ndũrĩ wĩra ũngĩruta rĩu nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ bũrũri-inĩ wa institutions na nĩ institutions ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ĩmwe ya institution icio ĩtagwo mbunge na mũndũ arĩkia gũthurwo thĩinĩ wa mbunge nĩ yaũraga ngũbia ĩyo ya kĩama agetwo National Assembly member ndikana wanyita hau ndetagwo member wa UDA ũngĩthiĩ mbunge ona mĩcara ndĩrĩhagwo na ciama ona maratathi mau maheagwo matiandĩkagwo ciama mandĩkagwo National Assembly kuonania wĩra wa mũndũ ũcio nĩ very clear nĩ wa bũrũri tu wa kĩama koguo rĩrĩa kĩrĩa areka nĩ kũrora mũndũ ũgwĩtwo president wĩra ũrĩa araruta na president twanagĩa na mũtino wa gũkorwo na president ũrenda gũtua nĩwe maũndũ mothe ũkonaga mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩwe farmer number 1 mwarimũ number 1 ndagĩtarĩ number 1 nĩwe wa designer nginya Nyayo Awards nĩ ũranyita athiĩ university nĩ ũra design na nĩ mũndũ ũmwe na arigire na gũkorwo failure tondũ bũrũri woirwo nĩ Kibaki wĩ negative development negative growth rĩu koguo no tũgwe kamũtego-inĩ kau gakugaga atĩ ithuĩ twarĩ UDA interest na Wanjiku ti maratathi mau metagwo manifesto kana kĩ interest ya Wanjiku nĩ atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ arahũrwo rĩ rĩramũhutia na njĩra ĩrĩkũ ndiũka nĩ ũranyita gũtinda ũkĩmwĩra he ibuku rĩtagwo intaneti atĩ website ya ngayaũ ndarĩ na interest cia maũndũ marĩkũ ena bata na kwĩrwo atĩrĩrĩ ndĩrakũhũra igoti rĩa ngari 2.5% ya value yake ya ngari yaku atĩ ngari yaku gũtwara Kenya no ũtwarĩrio nĩ gũthama wenda gũtwara ngari ũgathiĩ Tanganyika ũgeka atĩa ũgatwara waigania gũtwara ũgacoka kũ tondũ rĩu watwarĩra Kenya nĩ ũkũrĩhio value ya ngari ĩrĩkũ rĩu reke tũroiga atĩrĩrĩ president nĩ aragwa kĩgerio nĩ gũkorwo akĩgeria kũingĩra kũndũ guothe na ũngĩrora manager mwega smart manager tũgĩaga na example ya mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki ndoimaga State House ona ndarĩ etandũ handũ ona ndarĩ athimũka wagĩte andũ akamarugĩra iruga rĩa mũcere na nyama Kibaki akiraga tu no bato nĩ tuonaga akĩhutia nĩ ya development yo nĩ yakona na kĩrĩa twagĩrĩire kuona nĩ ũkũria mwega koguo niĩ ndigwĩtĩkania na my brother njuge atĩrĩrĩ thirikari irekererie institutions irute wĩra tondũ ũngĩtuĩka wĩ mũndũ ũmwe bũrũri wa Kenya na nowe ũrenda ũkorwo wĩ coast ũkorwo wĩkũ na andũ maheo wĩyathi ũrĩa magarantĩtwo nĩkĩ nĩ katiba akorwo nĩ National Assembly ĩrekwĩrute wĩra wa ĩtarĩ na interference tondũ ũcio nĩguo watho wa bũrũri no ndũngĩtuĩka atĩ nowe tu wĩna interest ya kuga atĩ we nĩ ũrenda budget yagĩre wĩika na we rakwagĩrĩra ndũrĩ na thĩna tondũ rĩu budget mũndũ ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ ona ĩngĩagĩra rĩ hena ũtiganu budget no yagĩrithie angĩkorwo Wanjiku ũrĩa wĩ harĩa gĩtina nĩ ekuongerera thani ĩmwe ya irio thĩinĩ wa metha yake hwaĩ-inĩ no ndĩngĩagĩra angĩkorwo mũndũ mũtongoria nĩ areka atĩa rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo National Assembly nĩ ĩrekwĩrute wĩra wao na meherie guoya atĩ wa gũtinda magĩcamonagwo ũkai tũkapasi tũkamĩhĩtũkio mũtongoria nĩ atige guoya nĩ arutire andũ wĩra gũtirĩ andũ makenio nĩwe Wanjiku bũrũri wagĩra no akamũthura nĩ atigane na mbunge thengio kimũndĩra tũrore maũndũ marĩa mendekithĩtio na marĩa mararĩ thĩinĩ wa bill-inĩ ĩno na kũratuĩka thutha wa marũa marĩa mũrandĩkĩire mbunge rĩ ndũmĩrĩri rĩ nyingĩ mũno makĩrĩra mararicivire marauga matirĩ mamũkĩra ndũmĩrĩri hana ũrĩa matiramenya namba cia iraneanirwo nũ nĩ kũrĩ na maũndũ mamwe marendekithĩtio thĩinĩ wa finance bill na kũratuĩka nĩ mekweherio ta mũgate ũhoro wĩgiĩ motor vehicle circulation tax nĩ ĩretuĩka nĩ kweherio ũhoro wĩgiĩ VAT on financial transactions kwĩna maũndũ kũratuĩka andũ for this time round maroneka ta maraigua kĩrĩro kĩa Kenya kũratuĩka indo icio nĩ cieheretio
Wa mbere nĩ atĩ ingĩcoka thutha no wega kũririkania bwana wakiri atĩ gũtirĩ kĩama gĩtarĩ msimamo wakĩo ũndũ wĩgiĩ bill cianatuĩka nĩ national bill bũrũri wothe world over. Kĩama nĩ gĩtaga andũ akĩo. ODM nĩ ĩtĩte ambunge ayo mena PG ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na merĩtwo mathiĩ makorwo mathomete finance bill tondũ nĩ kũrĩ indo twĩtaga standpoint ya kĩama. Ithuĩ twĩta kĩama twarwa finance bill na twaikara thĩ tũrĩ ambunge othe twaiguithanĩria atĩa. Ona thirikari ĩna right ya gũcokanĩrĩria bunge yao makagera through finance bill, makaruta maoni mao, makagĩa na compromise nĩguo makerana twĩta thirikari mũrũgamo witũ nĩ ũrĩkũ twakinya bunge. Nyamũ ĩno nĩ tũkũmĩhetũkia no nĩ twa recommend toguo rĩu mekĩte. Nĩ twa recommend circulation tax yeherio ya ngari. Nĩ tauga tweherie ici ũguo cirekĩragwo 25% cia transactions cia tũciĩtaga Tobin tax. Arafu nĩ kũrĩ ta kweheria VAT ya mũgate. Tũtirĩ tũramenya kana edible oil nĩ irehererio icio 25% irekĩragwo, which was very dangerous tondũ ĩrarĩ yongerere bei ya maguta to almost double from 80% to double. Marendekithia tuĩke I think 5%. Kuma 25 to 5%. Eco levy eno ĩrarĩ ya 150 from 94 to 150 shillings per kilo. Very serious. Nĩ ũraimagine ũgĩtarĩrwo maratathi marĩa mohaga. You know, eco levy ĩrarĩ ya environment. But again it is very punitive. Tondũ indo iria ciohagwo na maratathi marĩa mangĩrwo ti environmental friendly nĩ indo nyingĩ mũno. Rĩrĩa ũthire gũciĩkĩrĩra atĩ kilo ĩmwe ya maratathi ũkamĩongerera ciringi 150, you can imagine the cost na cost implication. Arafu nĩ wega kũririkania thirikari ũndũ ũmwe by the way. Ogi ya taxation mangĩkwĩra megũkwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo gũ-tax magoti na institutions. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ũguo. From my little knowledge in taxation, ĩrĩa ndekire degree yakwa mbere ya BCom nĩ ũndũ ũmwe. Ingĩgũ-tax wĩ manufacturer na we wĩ manufacturer nĩ ũrathondekete maũndũ maku nginya profit projections ciaku, wongagĩrĩra bei ya kĩndũ gĩaku harĩa mũico. Koguo mũkui wa taxation wothe nĩ consumer wa bũrũri. Koguo rĩrĩa wera ngari yongerere circulation tax na ngari ĩyo nĩ matatũ, mũndũ mwene matatũ athiaga magaikara thĩ na ndereba wake makerana tũrakuaga kuma stage ĩno na ciringi 50 nĩ tuongerere ciringi 15 ciũke 65. Koguo mũndũ ũrĩa wakua mũrigo ũcio wothe nĩ ũrĩkũ? Nĩ Wanjikũ. So every taxation bottom line yayo ĩkoragwo ĩkĩhike cost of living. Taxation wĩra wayo nĩ enabler ya thirikari ĩgĩe mbeca cia kũheana indo iria twĩtaga public services. Na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩ-create environment ya gũkũria bũrũri ti ya kũnyihia bũrũri. Rĩrĩa ũgĩire magoti ma gũtũma manufacturers baremwo gũ-produce, manufacturers ya nĩo mathondekaga indo iria ihũthĩragwo bũrũri, nĩo mandĩkĩte andũ through tũciĩtaga value chain yao kuma production ngina kĩndũ kĩu gĩkinyĩre consumer. You can imagine andũ arĩa kĩandĩkĩte both directly and indirectly, right? Koguo rĩrĩa ũraritũhĩria manufacturer wĩra ndũkoragwo ũkĩritũhĩria manufacturer wĩra by the way. Ũkoragwo ũkĩritũhĩria andũ arĩa othe mandĩkĩtwo through the value chain, na thĩna woguo nĩ atĩ ũkoragwo ũkĩhotomia bũrũri. Nĩkĩo kwĩragwo kuongerera igoti na njĩra ĩrĩa bũrũri ũtekũhota gũthiĩ na mbere nĩ ta kũingĩra thĩinĩ wa bucket, ũcoke woe mũcurio wa bucket na wecirie nĩ ũkũhota kũmĩoya na wĩ thĩinĩ wa kĩ? Ndũngĩhota. Right? Kana tuga bootstrapping atĩ rĩu wĩgucie na ndigi cia kĩratũ gĩaku na nĩkĩo kinyangĩte. It is impossible. Koguo thirikari nĩ kwendwo ũndũ wa mbere ĩtige kũgĩa na andũ mareka budgeting planning process no gũta. Yati igoti nĩ gũkira ũguo tũkorania gũkũ bũrũri ũyũ twĩna ngari cigana, nĩ andũ igana marĩaga mũgate, tũngĩmongerera ciringi 10 tũngĩrogota mbia cigana, nĩ andũ igana manyuaga njohi, njohi ĩyo tũngĩmĩongerera ciringi gĩbaũ tũngĩrogota mbia cigana. That thinking is very lazy. Tondũ mwĩcirĩrie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora taxation as an enabler of business na ya gũkũria economy. Nĩkũ tũngĩhota gwĩtia mbia
na twahota gwitia bia economy korwo ne gukura ti kunyihe kunyi. That is how tax regime should be. Number 2, tax is not tax agikwo ni mugwitie mukaria. Unfortunately, which is what is happening, tando tukoranagia hau jatiriri miaka ino iriri uhuruto igirari within the first 2 years no twari na SGR, right? Na faraingi cia kagwo nene niki tungiuga gikikite miaka ino iri ya Kenya Kwanza regime area twetaga flagship project. I think there is a lot not happening as it should be. Wakiri now no ho ni tuguka nginya hurige mihuthire no ya mbeca ri ni wa takurathie wega na abunge maroneka ta monete otheri ni tondu ungithikiriria uria aige maugite ri ukurigana ugo kimaniro igari magoti macio twagweta mare kuratuika ni marerekirio meherio thaici kuroneka ta monete utheri kana ta marathikiriria ground kido kiria bwana Kimani probably ingera kuga ni ati abunge ni anyite mateka ni manyitirwo mateka tene na manyitwo mateka matiri na wiyathi wa gwika uria kwagiriire ni gwikwo ta bunge na gukenia Wanjiku na nikio kuona ona kiundu gitarakenia Wanjiku no kireka atia no ni ngwenda kuga thirikari ino hatikaini na hatikaini ya andu aria corrupt aria andu aingi muno ni corrupt hena demand iria hitagwo na githungu insatiable demand for money appetite nene muno iguru andu mena appetite nene muno ya mbeca cia thirikari na kuguo muhuthirire wa thirikari kuria ni urahuthirwo na njira nene muno makiria kuguo mutongoria gu concentrate gatuona ona gwetha mbeca no ta gutaga maĩ ugikiraga ndoo nduriku kuguo gutiri hindi igekate gutiri hindi kaigania na kuguo riu hari ri ni ati mbeca icio uraigua igitio Wanjiku cirathi ku maintain andu aria corrupt kuria rugongo tondu he kiuria kimwe tuyuragia bwana Kihumo niki gitumaga ndamathia ya corruption na wici wa mbeca cia muingi ndiaragiririo ona nduru wa muigua bunge kiariririo uraigua ugikiariririo uria mbeca igwika atia riu ni gwititwo PG no gutire PG igitwo ya kwariririo horo wa corruption ina nio ekuo makiria iguru to ungiuria atongoria aria mekuo miaka iri tariu thirikari ni urore mutongoria muna ta waziri fulani utawa parapara umurore miaka iri uria araikaraga na uria araikara umuthi ni gukuonia mbeca cia thirikari ni gwika atia ni kura irora kiuria kiria kinene ni atiriri thirikari akorwo ina wendi wa kurangira indo cia Wanjiku ri nikikio kwaga kwari kureho kindu gigwitwo the national debate ya corruption andu acio mebunge nacio megwitwo magavana na ma MCA na ma senator othe maikari othe kwirwo atiriri ng'ania mbeca ciake ari na ici na ng'ania cia umuthie na ici arutite ku ndio kana uranyita tutari twekira kihonia kiu gia corruption mundu oke no rumena eherie thoni thiini wa uthio wake ariririe maundu mau arorete aria angi maitho no gutingikika uguo bwana Kihumo tondu thirikari riria igwethwo ni gukoragwo na kariko karia Wanjiku ayo no kumenya ati wona tuoya thirikari ngakuhe ministry ya transport na ministry ya transport ira command billion magana mata hau niho gageka atia nigetha witeithie kuguo nikio rona andu matingihota kwirana uhoro wa ma ni undu he kariko karia marikanire ka ngoro ndio kana geta kamutitu ka ngoro gati na wanga ki riu kariko kau niko keho na ni wega tuge patriotism kana mundu wa uria wiho ni riria andu makoimira na mariririe maundu mau megie corruption ugiuka ta ni kuona kiru gigwitwo ta he maundu marari ta kwina kiru kiretwo data protection act iyo ni reheri iyo ena proposal yake atia KRA metikirio maigire thimu-ini yaku matari kiuria mamenye uria ndiranaki ucio ni kuingirira wiyathi wake no menye wiyathi thiini wa mundu muturiro wa mundu niguo ki koguo riria ukuigua ati transaction ya no ngoro ni ndi thimu igire bwana Kihumo ni ndiraini igire ndahota kuruta raini ino ngurire eno engeki credit gwa twika transaction no ngurihio mbeca ni urona maundu mamwe tuwero thought of na ni deliberate tondu kurenda ku generate mbeca citwarwo kuria rugongo andu magayane mwaka wa 2027
makoimira kwa wingi merane na tondu andu a Kenya mari o meranaga mwana kiumo meranaga ne gracia kwa tumanu tukonana miaka 5 yekate yathira riu uguo niguo urona kuhana na andu no nginya marikirutira today Hakim thengi akuga maybe rigi no tukorwo rigi tutari sensitive hede tukwaria horo wingi maybe besha guthie rugongo tukimenyaga IMF na World Bank na aria makenetio muno ni mendekithie maturario horo wamo ni matuohete ni tondu wa ngombo iria tukoretwo twina cio wira wa IMF kaingi ni ku guarantee no ungithie sakore kuya roni ni wiragwo uthie wethe kimani wethe wakiri na aria angi moke maku guarantee ati twakuhe mbeca ici ni ukahota kuriha IMF kaingi wira wayo ni gu qualify we no heo credit kuri World Bank na igacoka igaku guarantee. Now what it does in return ni guka kuingirira uria ugwika maundu maku ni gwetigirire ati tando niwe gutwire credit wothe na ya ku guarantee ri ni weka maundu maria megutuma uhote kuriha mbeca iria ya kurugamirire niguo wikete niguo nengerwo ni cio cietagwo wanaigua awakiri nio mangetuteithia hindi ithuĩ twari ciana hindi no kwari na structural adjustment programs ni ndikanaga my dad aritaire cietagwo golden handshake yari imwe riu twacoka kumenya thutha-ini in 1994 niguo my dad aritaire forestry department na maundu macio metagwo golden handshake yari imwe ya SAPS kana structural adjustment program iria ciarehetwo niki ni IMF kiria giatumire wone ngina IMF ikirwo ni thirikari ati thirikari ni atiganiria mutaratara wa G2G kana government to government iria ya kugura maguta iria rariho ni undu IMF ni twikite ta stakeholder wa bururi uyu whether we like it or not tando angikone tugukomba mbeca na tugerire kurio ma twaiguithaniria mugwikona nona niguo na ithuĩ tumurugamirire mwikete muheo ngombo na kiuria kiria tukoretwo tukiuria no wega kuria thirikari ungirora deficit cia budget deficit ya 2022-2023 iria Uhuru regime ya Uhuru yatigire eka niguo mwaka wa 2022 wambiririe 2022-2023 yari na deficit ya I think 800 billion eno ege yari na deficit ya 900 billion kugo kukoretwo na deficit ya 1.7 trillion. Now mbeca ici tando thirikari ni ngombete makiria ma 1.7 trillion iri you see thirikari ina opaqueness yengi tari njega ya kwaga gutariria Kenyans na ni thina ukoragwo hora thirikari na ti wega wa kwaga gutariria Kenyans ati tukombete mbeca cigana tukoretwo na deficit igana atia na tukiritie niki tando no me deficit mutiagirwo gukomba mwaka makiria ma deficit iria mwekite atia no mukorio mutina meet projections cianyu cia gu correct mbeca na ni mwagirirwo you all Kenyans that information right na ni mwagirirwo kuga kuri mbeca iria mwatengire cia development project ogone 600 billion ta mwako turatenga I think 688 almost 690 billion na niyo koretwo trend kugo ni twagirwo gukorwo na development project cia kuma 1.8 trillion iria twagirwo tugikorwo tukibudget mwako tugithi wa gatatu maundu ma mothe Kenyans ni magirirwo gukorwo makirwo right IMF ni kindu tutangihota kurira as long as ni turakomba mbeca tugerete kurio yes no eso akiri gwiciria no njugi atiriri bwana Kihumo IMF uthiagwo ni andu aria maremetwo ni kumanage bururi wao na gutithiagwo kwa IMF ati nigetha muteithike nigetha mugie na kindu gitagwo quick fixes no ririkana tiru twatu twaraku abothikiririe ndenda kwari general ho wa IMF to ndaigua mutongoria akiuga horo wa uria tukorwo tugikate IMF ni institutions cia thisi ni agencies cia Americans athungu na kugo matiko na interest ya mabũrũri maria megwitwo African countries na koguo riria ukuona mundu akiguthuka kuu ni moe thuti metaga andu aria mena thuti ya mbeca mundu makiria mamahe maroni
handu ha kuma advise uria meguthondeka economy ciao mbeca iria mena cio nini maciuthire na njira na njira njega guguo IMF ti anja ya bururi anja ya bururi ni tubeca turia wina tuo tunini ri utuhuthire na njira na njira njega no mabũrũri maria corrupt na nĩ kuo kũguthũkagwo nigetha marũni mau maheanwo makagayanwo nĩ arũme atatũ kanana ũkaigua nĩ kwaheanwo rĩu bwana Kimani araria koiga kwĩna 1.something trillion no gũtirĩ kĩndũ ũngĩona gĩgĩka atĩa kĩrarutirwo wĩra tondũ mbeca icio ciokire na rĩngĩ ikĩgayanwo nĩ andũ atatũ kanana na ĩyo nĩho tũroiga atĩrĩrĩ andũ acio institutions cia IMF na World Bank acio ti anja itu ni management ya maundu maria twina mo guku thi koguo no njugire atiriri anja iria nene muno makiria ni bururi umanage indo cia ungira mutongoria ta Kibaki ndatuturagia nako kwa IMF hari andu kwena maretwa andu ta Burkina Faso ukona andu acio ni undu uria mahana ko ni mutongoria ngari yake riu no raigua marathi na to Passat ukona ni mareka atia tondu akwo ni ngari icio raigua nene ringi no yenjere andu marima maingi muno ma mai kana nyita na mbeca icio cia thirikari anja iria iho ni management ya mbeca cia thirikari ihuthirwo na njira iria njega na irorwo no otore ogugire haria mbere kariko kari haria mbere ri ati ndagutuma kwa ministry fulani ti ukarute wira ni mbeca ciiketia ni mbeca turetha kundu kuriku ni mbeca turetha kundu ku tutari turahonia kaundu kau bwana Kihumo gutiri hindi ona twathi kwa IMF na tuthie ku na ni kiorona IMF condition ire rakuhe tondu wewe bride na appetite yake irakuhe condition ingikweheria giti-ini tondu rio kehaicirie ikwirire wahaicie magoti ma Wanjiku wende kana ndwende ri na no nginya urigika uguo niguo nigetha ukiheo mbeca ri iyo ni njira imwe ya kuonia ati IMF ti andu akurumirira kiria kiho na ingikenera muno makiria ni korwo thirikari iratwira murarogotire ciringi milioni 300 tweka no twenja mai kuna thondeka barabara ino na uhoro ucio magirie ciko cikiyo thank you na tugicokereria Kimani tukurania niki kiratuma maybe nita ona gutiri na marakara mate gutiri na maundu maingi mareko na tugucoka hari hakio nigi kiria kia bottom up ni tondu njiguite andu ingi muno magi complain uhoro wigie tweciragia ni ithuĩ turauma haha thĩ tutuĩke rĩu nĩ ithuĩ tũgwĩtwo itonga no after 2 years makona ntahindi maundu ma guthuka makiria ni kwina manio tugicokereria tuge tutirihe direct na no thina mbira gutwarire gutokera Facebook Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maira Kihumo na tugakorana ni kwenda na no tigogetua cira tuigane no rutina kwiroga githinje tugicoka ni gukuhe mbeca kwitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwarikenda mwakira 99 wihotana itha ngiri kana rimwe ngiri magana matatu kana bonus ya ngiri 10 ne kuhitukira paybill 137171 account ni mukwandika demo wake 99 ni ukorwo ina kanya kega kwihotana itha ngiri magana matatu ngiri kana rimwe kana bonus ya ngiri 10 twikirie turacoka ndugathie kurai Kameme TV. This is Go TV, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games, Europe's biggest football event, live on SuperSport on Go TV and Go TV Stream. The Euro 2024 live. That's Go TV for you. Love it. Agikoro ni murina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kumbukuhira riria mungienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya nĩ twagicokereria na nigetha tutirihe ndereti turucine rwa umuthi. Nĩ muthenya ũrĩa turenda gukorwo turi na ũbacĩrĩri munene muno makiria nĩ tondu umuthi no nginya tukorwo twi maitho muno nĩ tondu wa wĩra ũrĩa twatumire ambunge magaturutire. Hihi nĩ megũturutĩra kĩhinyoi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mathikagĩrĩria gũtukĩra. Na haha nĩho tũraria ũhoro wĩgiĩ balance gatagatĩ ka president na andũ arĩa marũgamĩrĩire. Ndikiuga kana president ũkamathura. Okay. No ni ukuri dawa. Hapana. Okay. Reke nyambe kuregereria mbeca kuhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171. Ndamone K 99 muhotani wa ikirekarire wa 100 gwetwo atia. Muhotani witu mundu gwetwo Jogona Rafaeli nie kaidi kumuigua we Jogona Rafael. Okay. Chamoje heraria Rafael to ndararia. Namba yake rigite na 873. Jogona. Aya, ucio no muhotani witu acirigi 100 ne irio arititagira muthamaki. Kethobe tu tiri cia budget ni tondu ni igutwo mwaka mugiba. Kim. Yes sir. Turarania horo wigie. Urutaga mbeca nigetha wira urutu. Uthiaga nduka ukanengera na bia ugika nigetha ukanengerwo kiria wanengera na mbeca ni tondu wake. No ngithie thini wa nduka ro yothe supermarket kana kwa hardware kana ni kwa ndo unengere na mbeca na wage kunengerwo kindu no wagirirwo kuria kiuria. Wiro kana kwina tena igana ni mbeca icio itahuthikaga ku nduka-ini yoi ugicokerio. Miaka iri down the line na tukiro kwina maybe all how to mahago na ki gutire maundu maingi makuonania bottom up ino na andu mari na kioneki giatiriri mama boga mutu wa boda mutu wa bogoteni nie kuma hau mutu bogoteni agure boda boda agure ka pro box na kiori utari handu ri riu agithia tuike mundu wa mugoteni kana mundu mama boga no gutire na kwina maundu maingi marathi na mbere bũrũri to rugamite seni ne andu marari handu marangenirie makiuga matio bottom up yari maina manio ndio bale maturoro bottom icio kanire amo dafa ndio ule ugire nikiria na gicoka gituo practical secretary ndio marangenirie maraugire yari maina manio kiria kimuko gikete gitike kigwekera goto riu it was a hilarious moment but joke hanini njuge mathire by the way tomorrow gukomba tondu gutire bururi wa na kurotari mathire surprisingly mathire mothe ma Africa maturanirwo ri makoragwo 1.8 trillion dollars. Germany wika ina 2.4 trillion dollars. Germany na mathire maingi
kuri mathire mothe ma mabũrũri ma Africa USA na iria ingĩ ciothe na Japan ci mathire uiguage ta rĩu ithuĩ mathire maitũ nĩ 68% of GDP thirĩ wa US nĩ 228% of GDP ĩna thirĩ munene kuri economy yayo maita merĩ hakuhĩ na nuthu. But now the difference nĩ atĩ economy yanyu ĩthondeketwo atĩa. Thĩna wa economy nyingĩ cia Africa nĩ atĩ nĩ economy cia kũhoya. We are net importers. Indo iria twendagia na indo iria turehaga na thĩinĩ rĩ, indo iria turehaga nĩcio nyingĩ kũrĩ iria twĩkaga atĩa. Thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo nĩ atĩ mathirĩ maya maitũ tutiheagwo na mbeca citũ, tuheagwo na mbeca cia nja. Tarĩu no ririkana ndora nĩ rakinyĩte 165, yakinya 165 ũguo nĩ kuga thirĩ ũrĩa warĩ wa ndora 130 nĩ wongerereka o harĩ ndora thirĩ ũcio nĩ wongerereka ciringi 35. Ũguo nĩ kuga thirĩ ũcio nĩ wakũra na 35%. Ongo mũrarĩ rĩngĩ ta turirioni 10 cigũka kwĩ 13.5 no gũtirĩ mbeca ingĩ muongererwo nĩkĩ nĩ mbeca cia thũka. Very bad. Now thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoragwo mũnene mũno wa mathirĩ Africa, na this is the biggest problem, corruption. Tondũ nĩ tũhoete mbeca, nĩ tũnganĩtie mbeca iria ingĩ, gũtirĩ maũndũ manene tũrona magĩkwo. O thirikari nĩ flagship project ciayo. Gĩbakĩ ingĩra ũguo ihinda rĩtarĩ rũraihu nĩ twarĩ na Thika Road. Uhuru ingĩra ũguo mena Ruto ihinda rĩtarĩ iraihu nĩ twarĩ na SGR. Now mĩaka ĩrĩ gũthira ĩrĩ kuma President William Ruto aingĩra thirikari. In fact mweri wa kenda nĩ wega kwĩra andũ nĩ tũingĩra mwaka wa gatatũ kuma Ruto ya thirikari. Tũtigie mĩaka ĩno. Now the question is nĩ flagship project iria tũngĩganĩra cia William Ruto nĩ irĩkũ? Tondũ nginya ĩno twetio nginya AHL rĩ, magoti maya ma nyũmba rĩ, still gũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩganĩra mĩaka ĩrĩ. Tuge atĩ andũ 500,000 nĩ makoretwo makĩgũra nyũmba cia thirikari, and that tells me kĩrĩa gĩatũmĩte Uhuru akorwo na kĩndũ gĩtagwo Presidential Delivery Unit. No rikane kanyamũ getagwo the government delivers. Ũngĩendire nĩ ũngĩathiire ũrore maũndũ marĩa thirikari ikoretwo ĩgĩka, and at least andũ nĩ makoragwo me informed. Tondũ delivery unit nĩ yatũraga maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Nĩ ndionire Ruto nĩ aragĩire director wa delivery unit, meaning onake nĩ aramĩria assembly, whichever name ekumĩta. But the thing is, as Kenyans twĩna kĩhoto gĩa kwĩrwo mbeca ici ciothe cikoretwo igĩka atĩa, nĩguo twĩnjanjĩre tũũrie nĩ mbeca cikoretwo ikĩrogotwo na iria ingĩ igacokanĩrĩrio ikarĩo nĩ arũme aya kana kũrathiĩ atĩa. Yes. Wakiri okay, tũra expect kĩ kuma kũrĩ abunge aitũ nĩ tondũ ĩno nĩ mũthenya mũnene mũno kũringana na ngathĩti ya thiki ya The Standard ĩramĩta. Na nĩ mũthenya ũrĩa akenya mekũmenya rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ kĩambĩrĩria kĩa ĩrĩonete ĩyo. Hena proposals na mendekithia maingĩ na Kenya ingĩ nĩ arakaru nĩ tondũ ona ingĩ nĩ mararumire mũno wa bunge hau na Kayu marahĩtirie mũno Kimani. Nĩ kũngĩ nĩ kũrũmĩrĩra cia kũmaruma. Ngwĩciria bwana Kĩhumo ũhoro wa mũndũ gũtũmĩrwo message ta mũjumbe ona ta nĩ kodi na wa gwakwa ndingĩamũtũmĩra message ta ithatũ thaa ici. Tondũ ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ accountable no nginya maheo expression na kana nĩ ekwarĩrio na njĩra ĩtarĩ njega, it is good enough. Tondũ ciĩko iria mareka ona kaba ũkĩnumena ũkĩhe gĩa kũrĩa ũnumena wĩkete no rĩu ũcio ũrakũima gĩa kũrĩa ũraika thani-inĩ agakwehereria tũirio twa mwana waku. Ũcio ndigũicia no mũgĩtume ndũgũ. Nĩ woria kĩũria kĩega ingĩ expect kĩ na ũmenye ũkĩongerera hau ũmenye na Kim no tũgũka haha ũmenye abunge aingĩ nĩ ũmena contract nene cia thirikari na contract ici mararĩhwo na mbeca ici tũretio magoti kana whatever the case. Rĩu rĩ makũ balance atĩa na nĩkĩ tũra expect kuma kũrĩo nĩ tondũ no aingĩ ao no beneficiary ya ma contract matũrari ũhoro wa bwana Kĩhumo ta niĩ ndingĩ expect meke ũndũ ona ũmwe, ndingĩ expect ũndũ kuma kũrĩo atĩ ũndũ mwega tondũ harĩa marĩ nĩ captured. Nĩ mũndũ wohetwo na tũheo tu no ngĩra kũmenya andũ mohetwo ũngĩrora mũcemanio wa president rĩrĩa mũjumbe aheo kamwe kĩarie aragia na muoroto wa rendonwo ũkona ona nĩ ararora reaction yake ya mũndũ ũcio kana hihi nĩ aramũkenia. Koguo rĩu muoroto ũrĩa mũnene wa bunge
nĩ gũkenia mũtongoria nĩgetha ndũkoime mabuku-inĩ marĩa mega makuneagwo contract na tũmĩcara kuongererwo gũtũmagwo rũraya ũkagetwo aranzi gatagaku gakagĩra ũkona na bwana by the way bwana Kĩhumo ona Jumbe acio marĩ ona irathi mũngĩmaiga haha nĩ ũkuona ũcio mabuku-inĩ mega ũyũ ndarĩ mabuku-inĩ mega kũringana na kĩrĩa aratwara kĩrĩa ehumbĩte na mũhũthĩrĩre wakwa wa mbeca nĩ egũkwĩra mũndũ wĩke koguo indo icio nĩcio ihũthagĩrwo nĩ thirikari nĩgetha andũ acio makorwo magĩkirio tondũ wĩra ũrĩa mũnene wa mbunge angĩkorwo matikũrutĩra mbunge kũrĩa nyũmba ya National Assembly ndingĩ expect marutĩre wabici ĩngĩ atĩ nĩ metirwo parliamentary group na koguo nĩ wega kuga Akenya moimire na marie na matũmĩre andũ acio na nĩ wega na mena thimũ tondũ ndikĩka nĩ megũkĩgũra ingĩ magĩcenjie raini ũhoro ũcio ndũgathire ũmũthĩ andũ acio nĩ mathiĩ na mbere na kwĩrwo ndeto ĩyo merwo tũtirakena andũ matirakena nĩgetha makorwo me accountable tondũ o toguo tũkugĩte acio nĩ ngombo citũ nĩ wĩra twamaheire na koguo mũndũ akonda ruta wĩra wega nĩerwo ndũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa njega na koguo nĩ ndĩreciria nĩ mekũiguanĩra maiguanĩre twĩria rũrĩa twagũtest twagũkenia Wanjikũ superficially ũguo no the bottom line nĩ atĩ Wanjikũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkenagio tu o ũguo igũrũ nĩ maingĩre kũrĩa tũmone thĩinĩ wa debate ciao o mũthenya makĩarĩrĩria Wanjikũ kũrĩa mbunge makoiga barabara yakũ na ndĩrakwo toguo ndaigua bwana Kĩmani akiuga Uhuru highway ndĩrakwo ĩyo ĩngĩ ndĩrakwo tũrenda kũigua maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ maũndũ ma mũthemba ũcio nĩgetha thirikari ĩcekwo akorwo nĩ indo icio igwĩtwo nĩ kũririkana ona Wanjikũ kĩrĩa kĩmũkenagia mũno na ti manyũmba maguo onaga kĩrĩa kĩngĩkenia Wanjikũ nĩ athiĩ thibitarĩ akore kwĩna ndawa ahone ũngĩrora ta rĩu harambĩ iria tũrekwo wĩra wa health nĩ wehereirio thirikari rĩu nĩ andũ matũnganaga mĩciĩ-inĩ makerana nĩ tũkũhũthĩra ng'ania nĩ tũkũhũthĩra mũtũrĩre wa andũ health weheririo thirikari by default tondũ thirikari yo nyene nĩ aremio nĩ kũhingio ũndũ ũrĩkũ akorwo nĩ ũhoro ũkoniĩ gĩthomo Wanjikũ nake nĩ arenda kũigua atĩ mwana wake nĩ guaranteed nĩ egũthoma o ta ũrĩa andũ a Azimio moiga kuma natharĩ nginya university koguo no njugire atĩrĩ andũ acio megwĩtwo ambunge nĩ macenjie tactic macenjie na makĩiguĩre Wanjikũ tha akorwo nĩ debate yothe merekerie Wanjikũ tondũ maũndũ mau ndĩraigua tũkĩrwo atĩ project na nĩ yarũgamire ndũtiguaga Jumbe makĩaria thibitarĩ ndiĩrĩga kũigua mũjumbe ũroiga gũtirĩ thibitarĩ itirĩ na ndawa mau nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria Wanjikũ no rĩu ndeto ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ihaki to harĩa atĩ ũngĩrwo atĩ nĩ harĩa ũthiaga ũkaheo kathabarĩ no wĩrwo gathabarĩ no gũthiĩ gathabarĩ ka Japan ũke na tũmirioni twaku tũtatũ ũgũre kang'ũndũ handũ kau rĩu no ihaki na mau nĩmo maingĩ nĩgetha na ndũngĩmona angĩkorwo ndwĩ mabuku-inĩ marĩa mega Kim ndĩna tuĩrĩkire mahinda maitũ nĩ mathira na no wega heko ndaririkana mathukuru nĩ ciana nĩ irateta mathukuru-inĩ nĩ tondũ irio nĩ inyihĩte actually very serious irio nĩ inyihĩte mathukuru-inĩ ndiukaga tondũ wa capitation ona nĩ kũrĩ kũmwe mara propose thukuru ihingwo tene nĩ tondũ gũtirĩ na mbeca cia covid ciana thĩinĩ wa mathukuru tũkĩinĩkĩrĩria briefly nĩ wega nĩ twĩrĩga kuona mũmbunge ngwĩcia no wa kwarĩ gwa Peter Ken nĩguo etagwo atĩa Katanga no wĩrĩga kuga thirikari ndĩkũhe andũ agima gĩa kũrĩa na ndigũkĩenda gũkĩmũtuĩra nĩwe ũĩ kĩrĩa onete but in actual sense tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ failure ĩngĩkorwo ĩho nene ta mũmbunge ũtũmirwo nĩ ithuĩ aikia kura na twamwĩra athiĩ agatwarĩrĩrie no akinya kũrĩa atuĩka ti ithuĩ gũthiĩ kwarĩrĩria egũthiĩ gũkenia kĩama na mĩrũgamo ya kĩama ariganĩrwo nĩ ithuĩ aingĩ ao nĩ beneficiary a maũndũ marĩa marekwo na nĩ gũtũrwo atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩ arahinywo na magoti nĩgetha tũige ambunge wega na angĩ maikare mũtũrĩre wa itonga na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ harĩa kabere I think nĩ tũgũbatara kũgĩa na national debate ya ambunge aitũ tondũ ta rĩu ndĩronire matũmĩrwo message ingĩ nĩ maratũrũmire na nĩ kũrĩ maratũnyerekio mũthenya nĩ manjĩtie gũtũra nginya ũrĩa mekũhetũkia finance bill nĩ kũrĩ ũmwe ararekondetwo akĩra andũ rita rĩrĩ marũgame methure o mathiĩ makahĩtũkagia thirũ
Andũ ũngĩandĩka mũndũ akinyie rũraro hau rĩ, nĩ tũgũbatara kũgĩa na national debate twĩta bũrũri tũtongoretio nĩ awakiri tũranie atĩrĩrĩ andũ aya rĩ tũngĩikũrũkia mbaa ĩyo nginya ha ĩgiĩ kũmagĩra. You see, nĩ mekwendwo mamenywo the moment ũngĩmenya wĩra waku ndũrĩ na security nĩ ũtuĩkaga serious. Ũngĩrwo mũthĩ Maina nĩ mũkwandĩki Bwana Maina wĩra ũcio waku ndũrĩ na security nĩ either perform kana ũthiĩ ũgethe wĩra ũngĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũgacererwo na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩruta wĩra ũcio na njĩra ĩtegũkenia wo. Koguo nĩ tũgũbatara twĩ Kenyans and on a very serious note tũgĩe na national debate ĩgiĩ atongoria tũcagũraga kuma kũrĩ president gũikũrũka tũranie twĩta Kenyans. Hinya ũyũ ũmwe twamaheire tũngĩcokeria atĩa twĩtigĩrie atĩ to nginya mĩaka 5 ĩthire no tũrakario nĩwe mwaka wa mbere tuge bottom up ĩno atwĩrire ndĩraruta wĩra twĩta Kenyans twĩrane hĩ mũndũ nĩ tũmũgĩre nĩ tũthiĩ elections rita rĩngĩ nĩguo tuone kana nĩ tũgũcagũra mũndũ wĩ serious atige kuhũthĩra mbeca citũ ũrĩa megwĩka atĩa. I think it is a national debate we need to have. Ingĩrĩrwo nĩ judiciary, ingĩrĩrwo nĩ honge ciothe, onogo nĩ katiba yamendwo, twĩcokerie some of these powers because we need to. Kiugo kĩa mũthia kwĩ mwĩroreri na kũrĩa kiugo kĩa mũthia nĩ kwĩra wakwanĩrĩte na kũrĩa mbunge mamenye ona marĩ na mĩrũgamo ya kĩama which is okay, mamenye matũmirwo wĩra nĩ ithuĩ na finance bill ĩno mamirore mena interest citũ at heart. Ona angĩkorwo no nginya mathikĩrĩrie kĩama na thirikari na wendi wa thirikari wa kũrogota mbia rĩ, kĩrĩa gĩtarĩ kĩega na nyamũ ĩno nĩ meke atĩa? Nĩ maregane nakĩo. Nĩ maregane na bill ĩgũtũma bũrũri ũhotomie ũkũria wa economy. Nĩ mathing'ĩrĩrie no nginya maũndũ marĩa matarĩ mega meherio, maũndũ marĩa mega matigare. Thank you. Wakiri Tiriha. Ni no njugire ona ni no ngire ajumbe. Nĩ matuĩke wazalendo marĩrĩrie Wanjikũ handũ hothe marĩ. Nake Wanjikũ ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka wa ona ndararĩrĩrio hinya wothe ũrigĩtie nake finally thĩinĩ wa katiba na koguo ndeto ĩno ya gũtũmĩra njumbe messages yothe na ĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo hinya andũ matarĩ na guoya nĩgetha matige kũrekereria ajumbe marute wĩra ũrĩa hihi gũtagĩrĩire. Thank you. No mũno makĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti mũthia tuma na wakiri gĩcuka wa Rivathi na tuma na Kimani haha nake ekĩte maũndũ megiĩ mbeca oro nake no tonga wa bũrũri na ũguo nĩguo tũgũtiriha ndeto ĩyo hau na nĩgetha kuma haha tũmĩtwarithie kũrĩ atongoria aitũ arĩa athure nĩ tondũ nĩo twerirĩ mathi matũrũgamire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri marute wĩra kĩhinyio na mamenye no ithuĩ magakora mwaka kana mĩaka 2 na nuthu yũkĩte nĩ tondũ twĩ mĩaka 2 rĩu na no ĩrĩ ya wĩra rĩu ũcio wa campaign. Okay, mũnoni nĩ ndĩrenda nake kũnengereria mwaro tondũ he kĩndũ akwĩrĩire nĩgetha agĩgũtirithie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ ngwĩraga kĩmenyo mwenda tũraga na mũtũ ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ nĩ egũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account